My name is Magoha, son of Magoha. Professor George Magoha aciarirwo tariki 1 mweri wa Januari mwaka wa 1952 gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza. Magoha athomagira thukuru-inĩ wa mũthingi wa Dr. Livingstone na Starehe Boys Center na agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Strathmore na University-inĩ ya Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria, kũrĩa ahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia degree ya ũrigitani. Njata ya Magoha yambĩrĩirie gũcangarara thutha wa kwamũrwo gũthomithia mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Lagos, na thutha ũcio akĩingĩra University-inĩ ya Nairobi mwaka wa 1988 na agĩtuĩka professor mũgima mwaka wa 2000. I have over 100,000 people with degrees with my signature. Are University-inĩ ya Nairobi, Magoha are Vice Chancellor wa University ya Nairobi na kũrĩa etigĩrĩtwo kumana na ũcamba wake mwĩkĩra-inĩ wa maũndũ. When I was at the University of Nairobi, I transformed the university to the extent that if you want a transcript, even as early as 1975, and you can go and test it will come to you in less than half an hour. Mũtũrĩre-inĩ wake, Magoha nĩ ahotete gũkorwo akinyanĩirie maũndũ matiganĩte na mũno ministry-inĩ ya gĩthomo. Mwaka-inĩ wa 2016, Magoha nĩ amũrirwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio NEC, kũrĩa atabanirie mogarũrũku matiganĩte mamwe mamo megemainie na ũrũgamĩrĩri wa igeranio cia gĩbũrũri. I will not be there, but I am not empowered. I can only tell you that there are certain permanent people in the system. Tariki 1 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2016, Magoha nĩ amũrirwo ta minister wa gĩthomo nĩ president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta, na tariki 26 akĩhĩtithio na kuoya ithenya rĩa ũrĩa warĩ minister wa gĩthomo Amina Mohamed. We shall work until the next government is sworn in. Magoha ahurukire arĩ na ukuru wa miaka 71. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wagũnjiri.